wega muno ni ndo agatikira gutana thio ndona ndumire nyingi muno mutumite cia kwene mwakene ni muinire wa mundu gwitwo wa weru na matha matigitikirie guthoma ndumire icio tondu ria twaririe na ndagitari ndona nginya mundu ajetie gutuma ndithuaga muno njegeke ndina wimbo njegeke na hena ruo tawaiho thina niki njitagwo wa ngui ciuria nyingi mwanjie gutuma ku thini wa studio no ndio ndagitari ambe ateme ndagika 15 cia mbere nigetha cigiticokie ciuria ciothe gukorwo gituma ku thini wa studio mathina maria muratwara thibitari muri arume na muri atumia makiria maundu megie uhoro wa ciega cia uciari ndagitari wi mwega ndi mwega muno no unjirire uria uhoro wa kuria metumi ndio metumi nie ndi umiriirie na magunirwo ni gwituma metumi magunirwo ni gwituma no turarima makorobia na no turarima iria na no turarima miciri na no muragitungatirwo wega ni thirikari ya wa milk thirikari ya wa iria yugaga ati no wira tu niguo na hatiri undu ungi ona gutiri uteti ucio muingi no wira tu na ndirika kumuigana ucio niturikiaria ndeturitio kwaria uteti reke tungire uhoro wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi uhoro wa reproductive health ngwamba gukuria kiuria kia mbere kira atumia maraiga aige na ndrona ciuria nyingi ciukite discharge niki na atumia discharge yumaga kuna niriku njega na niriku njuru riria riothe mutumia uga ena discharge na thiku ici marenda kuga infection mamenye ni giko kiria kingiuma na njira yake ya uciari na nigwenda kwambiriria na kuga kwi uguo riu auga kwi discharge itari njega na kwi discharge njega mutumia akuhiriria thiko yake ya ovulation kana kurekia itumbi thiko ya kurekia itumbi ikoragwo i thiko ya 13 na 14 hau niho itumbi rigwagira niyo ovulation na ovulation ni haha mbere ya muthenya ucio wa ikurekia itumbi ri mutumia ni arutaga moruru na gikuyu ri gietagwo mathambia njau ona ng'ombe na mburi cia naruta mathambia njau na mathambia njau maya ri makoragwo mahana ta nguru ndungimeta white na nigitikiria mahana nguru neyo ni nomo mathambia njau ri nimo moruru uria urikua hinya wa mundurume agikorwo na no ri nikio maima moima nigetha maharirie niguo rugari moima nigetha maharirie njira ya iria hinya wa undurumeri urigera nigetha wone gwa gucwimira na mathambia njau macio ri makorwo me manoru muno mena ma vitamini mena ma carbohydrate nimo irio cia hinya wa undurume tondu hinya wa undurume ucoka ume hau uthie hakwi viti cigana viti ithatu hinya wa undurume ugethi gucaririria kuria itumbi riri koguo ri ucio macio no mutungiuga discharge iria njega kenjuke he discharge iria itari njega kuri njuru muno na ni kuheana warning ingiambiriria kwaria njuge atiriri mutumia wothe angikano na discharge ituike ni ya cream kana ituike ni ya greenish kana ituike ni ya grayish kana ituike ni ya yellow kana ituike ni whitish nitaruga rajira tire wa begoti ni hanini Njoroge ni jimeta huruma julia ndagitari niki unakuanga na uchafu ya white na hukauka sana shida ni gani riu iyo ya white iyo kaigi koragwo ari indo igiri kindu kia mbere gitagwo candida nayo ni moi candida ri ni rehage discharge ya white na discharge no ri ti njega na discharge no ri ni twikaga irio cia bacteria iria ingi discharge ya white off white ke white ke hoi gigatuika tagati ga cream na white iyo ni discharge itari njega more particularly mutumia angikana igwa ni yagea na kahera kana ni yanunga hanini please na ihenya muno tengera wone ndagitari na inyu marigitari mukania o ringi na ringi please na inyu marigitari ona ma pharmacy ku prescribe kana kuheanaga ndawa o imwe tu clotrimazole hindi ciothe no kaburugutu atiga gwikira njira cio ciari na ndonamba guthima umenye discharge yo containete kana ina kinaki no tariri ria ria mugunda mundu gwitwo Njoroge wa Githinjiri ria ria mugunda ri no rikorwo tukanite kwina ngothe kwina chonge kwina thangari na ciothe ri itingituika ikurimwo na ndawa imwe itingi koguo ri hau hakoragwo na mistake nene muno ya gwikira kaburugutu kamwe ga clotrimazole kana gwikira nyamu twitaga steroid na ningananagia ndawa yothe ina B
mbia we koragwo ari betamethasone na thiaga kahana ta yahonia within a day o muthenya ucio ri mutumia akona hwaitira ne ekate ne athira na mwithwa ne wekate no athira kumbe ni kuigwo waigwo ni uri coka uke riu na nditi gucinda koguo dawa yothe ina B mumimenyerere muno tondu yo ni twitaga dawa ina betamethasone kana steroid na ringi ni ikiragwo dawa ingi ciitagwo hydrocortisone steroids na ni wega andu metheme thie kwi ndagitari kungihoteka we ndagitari nawe ri ika culture and sensitivity nigetha umenye kana at least ugike microscopy nigetha umenye niki giki urandiru nakio iyo ni discharge etari njega na discharge no inunge ugikana igwa ni anunga thie thibitari atumia na ingi muno maugaga ni maraigua mambiriria kuigua kahera ringi ona githuguma ri akaigua mathuguma wake ni maranunga ringi ona nguo yake ya thiini ri ikagia giko haria kianda na nikio onaga mahura nguo ri manika magacoka makaigirira gacibu kana gatauro na ti wega tondu riu no etikiria candida iria ikure anika nguo riũa-inĩ ona tiga kwanika nguo bavu anika nguo riũa-inĩ irorete riũa nĩ antibiotic riũragaga nyamu icio ciothe mundu athianike uria kwenda ciothe anike wanike atangikorwo riu ri uragiconokera ki na ni tukoragwo tui na ni ngwenda kuongerera atiriri ona arumeri ni mari candida na mutumia angikanagia candida ni agwatagia ki muthuri wake na muthuri angikanagia na candida ni agwatagia mutumia wake na wanakora riri muthuri agithie na njira ta nie nawe tana magacemania na mundu ukona muthuri uyu arugamite ni kwaria mararia agaikia guoko muhuko tari kindu araruta akambiria gwithwo akiguthaga ona akena candida na ringi ingitagwo trichomonas vaginalis ciendete muno gutwarana na candida kwiria riendete guikarania na ria riria ringi koguo mundu wona agithwo ukethibitari iyo ni wona ukona ona rimwe muthuri ni kwaria mararia nongi kamwithwo agagoka aikia guoko tari kindu araruta muhuko ona akagutha na akoya kuguru kumwe na iguru riu muthuri ucio ri ena ka infection na hindi ciothe kamwithwa ari ona mwithwa wa kurumwo ni rwagi kana kiroboto ri ni kuonania he kindu foreign he kindu gitari kiaho kirahutia mwiri waku ogo discharge ne cia mithemba mingi na ni kwenda ikarekanagio nie njui iria commonest Kenya ni mugwanja na itingithondeko ciothe mugwanja na dawa imwe koguo andu ni mathie thibitari na inyua thimani muthimane vilivyo gera irabu kari cia laboratory haya infertility andu ni maraga ciana infertility andu ni maraga ciana bio andu matiri na ciana ona ndathomire ngatheti ya iyo ikiuga riu tagwitu ri nikuo kuhote metumi ni primary ria ndathomire itagwo nguthururi tugithoma twari andu 2,600 riu ndigwiciria no ikinyio na andu 400 ciana 400 cithiaga igicokaga na thutha na warora ri ukona ni githina tondu ona andu aria mathuranaga ri tugiuke githurano-ini tutanagera kwi economy ri ona andu aria mathuranaga magithiete makinyihaga riu ukona riu kura ri 2002 kuria kwari na kura takadra kwari na kura 90,000 ri ukona 2017 ri irari 60,000 riu iracoka na ki na thutha niki ni tondu andu matiraciarana ndiu no wokire akihenia andu ati akithimithania gutonga na ciana na ithimanaga itwaranaga by the way nie ni na thina muingi muno na infertility nerareho ni ithuĩ tũracangira muno infertility mbere ndaya twari uhoro wa riri uguo twiga discharge tondu discharge no wamirekereria wona wetikira giko kiu gikure githia kirite reproductive system kana thiini wa tumite nda ciiga icio cia guciara tutaranirie na guku iguru na guku nja guku tuonaga tutaranirie na cervix tutaranirie na nda ya mwana uterus tutaranirie na handu he delicacy handu very delicate hetagwo riri ovary na tutaranirie na fallopian tubes ci hau gatagati ni kaingi muno itunduthukaga na cia tunduthuka na iratunduthuka ni undu wa discharge
na wona cia tunduthuka hasa fallopian tube yarikia gutunduthuka igithie kuhona ri ikanyitana ukaigua mutumia akiuga atiriri blocked fallopian tubes ati ni cia hingarire no take no to ria riri muberethi uri uthia na mai ri kana muberethi uri uthia na sewage ri ugie takataka nyingi uhinga uhingane riu cokie gikona thutha koguo ri infertility ria nyingi irarehwo ni blocked fallopian tubes infertility ria ingiri irarehwo ni kunyua ndawa cia hororeirwo kuhororerwo kwa ruriri ruru rwitu ndegwire tena ni manyuaga ena itanya ni guguka mundu na gutire mundu uroka nginya na matari na thuri niona riu ri bothi aya dramini aya andu aitu atumia aitu na ngacoka ngauga riri tuiritu njuke ndaranirie na riri na arume tondu riu thiku ici ri anake marathie na tutawa muhuko tutawa twitagwo e-pill tutawa twitagwo morning after pill twi maritwa maingi dawa icio they have wreaked havoc ininete andu aitu tondu wona cimenyera akanyua muthi ciagirwo ni kunyuo maximum ithatu thiini wa maita matatu thiini wa mieri 12 mwaka umwe ciagirwo ni kunyuo maximum riu turanyuo Friday imwe riu turanyuo o mathie macemania na mwendwa wake meka giko kiu agakaroka akanyua oke akanyua matuku atatu akanyua rimwe na aranyua na already ena koiro na ni muthece cindano iria ithecagwo guku miutha-ini guku nyama-ini riu agatukania riu uria gucoka gwatuika ni riri yo dawa eno ri levonorgestrel itagwo levonorgestrel na ni kunyua kamwe oguo ri ni ta kunyua tutawa igana ria 20 twa family inyua rimwe oguo dosi yatuo ni levonorgestrel jiganu kunyua hamwe nitakoya macani utanuke handu hakuruga cai riu ri mutino uri ukoneka ni riri homoni nacio iria ciumaga mutwe iria ciombitwo ni Ngai ri igathoroja igatuika confused tondu ni gwoka ke homoni kingi giacikorwo turendo twiki atia riu turendo atia riu ukagia na hormonal imbalance hormonal imbalance ino irarehwo ni ndawa cia family na ihororeirwo na muheirwo nginya bure riu ukarigwo atiriri ni ona thina witu muno na ticiana thina witu kuragwo ari mirimu ta cancer thina witu munene ni pneumonia thina witu munene ni malaria na icio ndawa ndungiciona ni ciagire gwa thirikari no wetia e-pill ikuo nginya gwa thirikari heanitwo bure niki nigetha riri tondu the icio ciana kuu uguo ri na nie ndiconokaga ngiuga menda kundwara kuria mekundwara mandware ri cio witagwo rumeri ni maretigira muno Africa ndikanakinya haria China ikinyite China iratha thi ni undu wa uingi wa andu riu ri andu acio marora makona nio great power the western world superpowers makamenya wona twetikiria Africa right now ri ina andu ta 1 billion China ri ina 1.4 billion India ina 1.2 billion riu ri na China ni undu wa uingi wa andu the biggest resource ya guthie na mbere ya gukuria thi ni human beings riu no nginya maguthe muikare munyihite mokaga makamuhenia ona kimundu tanie ona mundu tawe agogakerwo ona wagia twana tukirite tutaturi ni tuguthina ni ukuremwo ni kurera anga ni ugwika atia ndukagia ngari ndukagia nyumba nie ni ndeganaga noguo iyo niyo infertility urerwo ati ndungihota no ni urerwo atiriri no kombe ngari na uige washimani na uige ngui ithano cia gukugitira ni urahota kufidi ngui ithano no ndungihota kufidi mwana na ngui ithano ni twice kufidi ngui ithano thiku ici nigukira mwana tondu ona ngui tene cia kiriaga giko kiria twathie bata barabara-ini cia riu no nginya irugirwo thengi muno ndagitari turarĩrĩria maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na tũraciaria cararũkũ nĩgetha tũgũteithie we mwĩroreri witũ wa Inooro TV namba itũ SMS 22488 nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.